Patson twarĩrie ciugo igĩrĩ tũrĩe keki. Ngai. Eh, andika TV. Ona Mike. Eh, na nginya Na nginya Mike. Patson arauga nĩ ikara, ti ikara nĩ Mike. Yes, thank you. Ũhoro wanyu? Mwathani agocwo. Ah, ndikwambia. Ngai gwatu. Ah, thank you. Rũgama hau. Kenya njuge kana ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũguo mwĩkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ na njuge ndĩ mũkenu na mũira ndĩmũcokeirie ngatho no nyambe njuge ndathiĩ gathabarĩ kanini gakwa. Niĩ ndĩ ta Parkson ndambĩrĩirie na kĩndũ gĩtagwo mĩthako ya ngerekano. Ndambĩrĩirie gũthaka mĩthako ya ngerekano ndarĩkia form 4. Ngĩambia gũthaka na thukuru na na andũ metagwo United Jumbos kũrĩa mwena wa Thika twĩna my sister Damaris Nyambura. Ngĩcoka ningĩ ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria gũthaka set books, ngiuma set books ngĩgeria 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 ningĩ ngĩũka ngĩambĩrĩria ngĩambĩrĩria kũgiaga Wangeci wa Kariũki nĩkĩo mũkũigua haha ũguo akĩnjĩra akĩaria ũhoro wakwa. Nĩwe wandarire by the way na nĩwe wanyonirie gacĩra tondũ ndatũraga ndĩmwĩraga nĩ ndĩrenda heo wĩra gwa Kameme. No ũguo mũiguaga ngĩmemerekia nĩ ndendete mũndũ nĩ ndendete ũrĩa Wangeci wa Kariũki ambĩrĩirie kũmemerekia tondũ nĩ tabarĩra arehaga ĩtagwo Rĩkĩratha na ndambĩrĩirie na Rĩkĩratha niĩ kũringa o rũcinĩ ndokĩra na nĩ ndahũra thimũ by the way andũ aingĩ nĩ njiguaga rũcinĩ rũcinĩ ngĩhũra thimũ ngĩhũra thimũ gwa Kameme nĩ ũndũ wa kwenda kĩndũ gĩtagwo kũmemerekia na Wangeci wa Kariũki nĩ atũmire nyende nginya kũmemerekia na gũkoragwo nginya ndĩ social mũno na andũ koguo no njuge nginya hau nginyĩte no no kũng'ang'ana no kũgeria tondũ ndiũĩ no ngatuĩka mũmemerekia. Ndatũra njĩra Ngai niĩ ndĩrenda gũtuĩka mũmemerekia, ndĩrenda gũtuĩka TV kwandĩkwo TV-inĩ nene mũno na nĩ nyonaga nginya andũ makĩ comment kũu nenda-inĩ nginya thaa ici mokaga atĩ Patrick tũrakũhoera no twende gũkuona Inooro, no twende gũkuona Citizen, no twende gũkuona kũrĩa kũngĩ. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ niĩ hoyaga Ngai TV yakwa ĩnenehe, nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ mũrona haha tũkĩ launch ĩtuĩke nginya ya kwandĩka andũ, ĩtuĩke nene nginya gũkĩra icio mũrona, na nĩ ndĩramenya nĩ tũgũthiĩ kũnene mũno. Ta rĩu Jumamothi mũthia nĩ ekũmwĩraga atĩ he hĩndĩ twabangĩte gũthiĩ nginya thabarĩ ya gũthiĩ Uganda gwetha kamũndũ getagwo Tenge Tenge. Eh? Ndendaga gũthiĩ gwĩka kamũndũ kau interview na nĩ twĩthiĩ Jumamoto. Nĩ tondũ wa kwĩĩtĩkia by the way, na reke njuge niĩ ti atĩ kũmemerekia ti atĩ nĩ mbeca citũmaga atĩ ng'ang'ane ũguo wothe, nĩ ũndũ wĩ ngoro-inĩ na kuma tene ndendete ũmemerekia by the way, ndendete gũthaka mĩthako ya ngerekano. Mau nĩmo maũndũ makoragwo ngoro-inĩ yakwa. Koguo no njuge hau tũkinyĩte ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ niĩ nginya ta rĩu thaa ici ũguo kwĩ andũ manjĩraga Paxson ingĩhingũra YouTube atĩa, Paxson ingĩambia gũthũkũma atĩa online. Reke ngwĩre na nginya aya me haha ũguo mena kamera no makwĩre atĩ ũngĩũka gũkũ nenda-inĩ waku uge atĩ ũrenda kwambĩrĩria kũhingũra YouTube nĩguo ũthũkũmage, ũgũkua ngoro tondũ niĩ ona niĩ YouTube ĩkĩambia kũndĩha ndiamenyaga atĩ nĩ ĩkwambia kũndĩha. Ndambĩ no kũng'ang'ana na ũrĩa ndonaga ndĩ nĩ taranda ndĩ nayo ngĩambia gwĩkĩra ũguo ikinya handũ nginya ĩkĩambia kũndĩha. Na niĩ andũ aingĩ no nĩ moĩ atĩ niĩ na na nĩ ndũraga njugaga nginya gũkũ mĩeke-inĩ na kana gũkũ nenda-inĩ, niĩ ndokire Nairobi nĩ tondũ nĩ ndaheana ndaheanaga sim card cia Airtel free of charge. Andũ aingĩ nĩ manjũĩ by the way, andũ aingĩ mananyona ngĩheana sim card, ona kwĩ andũ nyonaga nginya thaa ici magĩ comment, Paxson we nĩwe waheire raini ya Airtel? Ndatũra ndokire Nairobi through kũheana sim card cia Airtel. No thaa ici rĩu atĩ ndutaga wĩra wa kũmemerekia gũkũ nenda-inĩ. Koguo nĩ ndacokeria Ngai ngatho wa mbere mũndũ wa mbere gũcokeria ngatho nĩ Ngai nĩ ũndũ wa hau anginyĩtie na nĩ ũndũ wa kũnyonia njĩra ĩrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩgerera na niĩ ngamĩrũmĩrĩra na no tha cia Ngai na favor. Andũ angĩ makoretwo makĩnyitĩrĩra mũno ingĩcokeria ngatho nĩ andũ a family nĩ makoretwo nginya makĩ encourage makĩndeithĩrĩria koguo Ngai wa mũrathime na wakĩona nginya mũthenya wa ũmũthĩ me haha ũguo na gwatuka marĩ o haha matirĩ maruma haha Ngai wa mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na na marĩthiĩ o kũraihu na mwamona haha ũguo koguo God bless you. Andũ angĩ ingĩcokeria ngatho nĩ content creators aya me haha ũguo by the way God bless you. Kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie na inyuĩ by the way kwĩ andũ ndakorire gũkũ bado makĩnyonia gacĩra ta rĩu Castro Media. Niĩ ndamenyerete gũthiaga TikTok live gũtũmagĩrwo gift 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 no rĩu Castro mokire makĩnjĩra we Paxson tiga wana we ambagia gwĩkĩra video icio wĩkĩrage gũkũ YouTube. No rĩu niĩ ndamaiguagĩra tha tondũ he niĩ no njuge ndamaiguagĩra tha tondũ ndonaga atĩrĩrĩ marathiĩte magĩka andũ interview gwĩkĩra atĩ YouTube na niĩ ndĩrathiĩ harĩa TikTok ngekĩrwo gift rĩu ngamona atĩrĩ andũ aya matinda makĩrekondi kĩndũ gũtirĩ kĩndũ marathũkũma koguo nao manjiguagĩra tha atĩ tondũ nĩndathiĩ nĩ ndĩra video cia TikTok koguo manjĩ kuma mũthenya wa mbere rĩrĩa ndambire kũrĩhwo nĩ ndonire by the gacĩra kau maranjĩra nĩ kega na nginya ngĩambia ta rĩu na ndithiaga TikTok ũguo mũno live ndũkinya TikTok na Facebook ingĩthiĩ Facebook live ũguo gũthiĩ o handũ hena kaũndũ ũguo nĩguo direct andũ. YouTube tondũ na kwĩ YouTube ndekĩra kĩndũ nĩndamenya nĩ nguona kanyamũ at the end of the month. Na kũu guothe mwonaga ngĩthiĩ mũkaigua marandĩ guothe he mũndũ ũnjũragia Paxson ndakuona gĩtengero kĩmemekia mohoro atĩ maandamano ningĩ wĩ Gĩthũrai ningĩ wĩ Rũirũ kũu guothe nĩkĩ nĩ gwĩtũma tondũ YouTube reke ndĩmwĩre YouTube nĩguo ĩkorwo ĩgĩkũhe kĩndũ no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wa gwĩtũma no nginya ũkorwo nĩ ũrang'ang'ana yenda mũndũ ũrekĩra content content nĩ ũrekĩra nĩ ũrekĩra nĩ ũrekĩra content nĩguo nao makahota ku advertise biacara ciao. Tondũ ũngĩthiĩ kwĩrorera video hau YouTube nĩ wonaga kwĩna tũwandi tũkoragwo tũkĩrani hau tũgetagĩrĩra ũguo skip tũu nĩtuo tũtũrĩhaga. Koguo na hĩndĩ ĩyo ũretera ũguo ndũgagaskipage rĩu kuma ũmũthĩ ũgete ũkagamba ũgakona gothe nĩguo nani ngakĩona kĩndũ ithe tiguo. Ĩni koguo content creators nĩ ndĩramũcokeria ngatho. Rĩu twĩna mũndũ wĩtagwo Castro Media, twĩna mũndũ wĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ, twĩna Kũrũria TV, twĩna mũndũ wĩtagwo Nels Digital, twĩna Chumamoto Media, twĩna Kikuyu Star, twĩna DJ Soniemu na angĩ aingĩ, twĩna nginya Kũhunyũka Kũhunyũka TV, Mũcenene kwĩ gũkũ, Mombis TV, Nyarari ya Mũrang'a, Gĩkeno TV, Ngai wa Mwamũrathime, Gĩkeno na Wambũi, ingĩariganĩrwo kũgweta ndamenya nĩ ngĩahũra mbara. Na twĩna redio ĩngĩ ya mwanya mũno, nĩ mekaga launching ĩyo nao mũthenya wa Sunday, na no ndĩmacokerie ngatho, metagwo Mawĩko FM. Niĩ hĩndĩ ndamemerekagia Mawĩko by the ndatũrathiaga kũu tũtiarĩagwo kĩndũ mũciĩ wa haha hetagwo Mũceke ndatũrĩhaga kĩndũ no nĩnjokagia ngatho nĩ tondũ nĩanyonirie gacĩra nginya kũmemerekia nĩanyonirie gacĩra na agĩtũma nyende. Ta rĩu ndũngĩagakorwo ndũrĩ mũndũ wa gwĩtũma ndũngĩathire kũruta wĩra redio-inĩ ĩyo, no niĩ nĩ ũndũ wa gwĩtũma na kwenda ũmemerekia ũcio ndathiaga na kamaithikiri tondũ kamaithikiri noko ndathiaga ngĩheanaga sim card cia Airtel nako ndokaga rũcinĩ ngamba ngathiĩ kũmemerekia rĩu mũmemerekia agacoka akauma redio-inĩ agathiĩ kũheana sim card. Rĩu twacemanagia andũ bara mabani bara ngamera rĩu nyuma memerekia rũcinĩ rĩu ningĩ ndĩkũ ndĩgũkũ sim card-inĩ. Koguo Ngai wa muoyo akũrathime mũndũ ũĩkaine ta Mũceke. Andũ angĩ ngũcokeria ngatho nĩ kambuni iria ciothe cirũgamĩte nani. Rekei ndĩmwĩre angĩkorwo he kĩndũ hau niĩ nginyĩte thaa ici, angĩkorwo he matunda nyonete mega na ndĩrarĩra ma social media nĩ gũkorwo rĩngĩ ngĩ advertise na kambuni ta rĩu ona itegũtegemera YouTube. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrategemera YouTube kwĩna andũ angĩ bado kwĩna kambuni ici cioka cikarũgama nani ũguo makahe kawĩra ũguo. Ta rĩu kwĩna andũ moĩkaine ta United Paint, aya mwona haha ũguo nĩ moka nani mani support mũthenya wa mũthĩ ngoretwo ngĩruta wĩra nao na Ngai wa muoyo amũrathime. Na no akĩigua rũciũ manjĩra ndoke nitakuja hapo wĩra ũcio nĩ ngoka. Andũ moĩkaine ta Milestone Institute of Professional Studies kũndũ monete ngĩ advertise nĩ ndutĩte wĩra nao Ngai wa muoyo amũrathime. Andũ moĩkaine ta Just Zip Electronics and Home Appliances Karangũ wa Mũraya no thiĩ ũgũre. Ta rĩu ndĩna kanyamũ ndĩraruga na nĩ ndĩratahia maĩ na kĩrĩa na remote ndĩ nyũmba ũguo ngekĩra gĩkombe-inĩ. Andũ moĩkaine ta Just Save Electronics and Home Appliances Ngai wa muoyo amũrathime nĩ tondũ nginya thaa ici no ndĩraruta wĩra kuo. Kambuni iria ciothe cirũgamĩte na niĩ andũ moĩkaine ta Leeds Furniture inyuothe nginya rĩtana mũgũrage wa Modern Furniture ndingĩenda kũriganĩrwo nĩwe. Ngai wa muoyo amũrathime. Na andũ moĩkaine ta Banze Tech inyuothe God bless you nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra Paxson TV. Mũira ndĩkĩti Karangũ wa Mũraya. Cokeria mũtumia waku ngatho. Reke njokerie. Na rĩu andũ nĩ mendete kũigua mũno, tondũ andũ mategete mũno mũno kũigua atĩ mũtumia. Anyway, reke njokerie andũ a online ngatho, Ngai wa muoyo amũrathime. Kwĩna andũ manyitĩrĩire mũno by the way, God bless you. Wendo ũcio wanyu, ta rĩu nĩwona kĩũkara he mũndũ ũndũmĩire ciringi 100,000 o ũguo tu kuma USA. Ngai amũrathime. Kũu mwathire kũruta wĩra, God bless you. Mũgĩcoka gũkũ, Ngai amũrathime na nĩ ũndũ wa mũgĩcoka gũkũ yani mũtikanacoke moko matheri na mũcoke na irathimo nĩ tondũ mũtũnyitagĩrĩra mũno. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ gũteithia andũ Karangũ wa Mũraya, he tu ndagĩka nini tu njarie tondũ nĩguo ndĩrahoya ndĩmacokerie ngatho tondũ niĩ thaa ici ũngĩrora andũ aingĩ ndĩraroria nginya comment maugaga atĩ Paxson nĩ ũrutaga wĩra mwega. Andũ rĩngĩ marariũa atĩ Paxson nĩ ũrutagĩra wĩra mwega kũ. Niĩ rĩrĩa ndathiĩ ndekĩra rĩngĩ mũndũ rũgano tũthiaga tũkoya namba yake tũgekĩra hau ũguo. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩngĩ mũndũ akorwo nĩ ndĩrekĩria namba yake hau ũguo ahũragĩra thimũ akanjĩra Paxson niĩ ndĩrabatara kĩ kĩ na rĩu thaa ici ĩ nĩ supportetwo nĩ andũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Mũndũ wothe ũtũmaga ciringi yake ndathiĩ ndeka rũgano we ũkahutio tu ũgasupport mũndũ ũcio Ngai wa muoyo akũrathime. Niĩ no njage gũka rĩngĩ gwaku mũciĩ wĩna thĩna ngũhe ciringi, njage gũkũhe ciringi. No andũ aya marerorera haha ũguo nĩ masapotaga mũno. Ngai wa muoyo akũrathime na ndũkana mũtikanage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ arĩa othe me Gulf ndiũĩ ngũmwĩra atĩa inyuothe kũrĩa guothe ũrakorwo ũkĩrorera God bless you. Ndikwenda kwaria mũno. Mũndũ ũngĩ ngĩcokeria ngatho nĩ Karangũ wa Mũraya. Karangũ wa Mũraya ta rĩu igongona rĩrĩ mbere mũndũ arariũa atĩrĩrĩ Paxson Chege wa Ngunya mũndũ wa Mathari nĩ mũndũ warigagia thukuru how comes abangĩte igongona inene ũũ akahota nginya kũrĩha mũndũ ũĩkaine ta MC Karangũ wa Mũraya. Ta rĩu Karangũ angĩkwĩra ndĩratinda ngĩmwĩra Karangũ ndĩrakũrĩha mbeca cigana nona gwĩka igongona rĩrĩ no Karangũ atinda akĩnjĩra we ndũkamake. Igongona rĩa kuhĩrĩria anjirie Parkson niĩ niĩ ona ngoka nginya ndĩ ta mũgeni na nĩngũkũnyitĩrĩra na nginya thaa ici ũguo tũraria ũguo ndũgamĩte haha nĩanjikĩirie kĩndũ. Koguo Ngai wakwa akũrathime na ndandĩhĩtie event ĩno ona ndũru. Na mũndũ ũĩkaine ta DJ Sony M, andũ maugaga atĩ nĩ tũndĩtaga na DJ Sony M, tũtindĩtaga na DJ Sony M, nĩ wĩra tũkoragwo tũkĩrutithania na nginya age gũka igongona-inĩ rĩrĩ nĩ anyitĩrĩire mũno. God bless you. Na nĩ ndĩramenya nĩ tũrathiĩ kũraihu inyuothe nginya ndarigwo nĩ gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka na nĩ ũndũ wa gũikia kĩndũ wĩ kũrĩa guothe, tondũ kwĩna andũ mambirie gũikia mbeca kuma last week. Ngai wa muoya mũrathime inyuothe mwona wĩra ũrĩa ndutaga. God bless you. Ndiũĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera no kũmũcokeria inyuothe ngatho na kanitha wa na mũndũ ũngĩ ingĩcokeria ngatho nĩ Charity Waruno. Nĩ ũkwenda menya nĩkĩo nyua ikobi, no ndũkanyue ikobi. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũnyitĩrĩra kanitha wa Judah Altar of Victory, andũ moĩkaine ta Apostle, kanitha wothe hamwe na Apostle John Paul. God bless you. Na mũndũ wothe woka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwagegia. Ndigwĩciragia no njiyũrie ũhoro. By the way, ndĩraikaraga ngĩmakaga ona andũ nĩ marecire nĩ marona ũguo makanjĩra tiga kũmaka, nĩ tũroka, tunakuja. Asanteni, God bless you. Okay, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega.